Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, ũrĩa warĩ minista wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i nĩ ekinyirie wabici-inĩ cia DCI na akĩhũngwo mahũri kwa ihinda rĩa mathaa matanyihĩire 8. Minista wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki agĩkindĩra uthuthuria ndeto-inĩ ĩno na ũrathiĩ na mbere, akĩranĩra thirikari nĩ ĩgũteya riboti ĩrĩa ĩkũrekererio nĩ DCI na oho itua rĩrĩa wabici ya thitango cia muingi gukinyiriirie. I am informed that the DCI, having completed their investigations, have made their recommendations to the Director of Public Prosecutions. The government will equally respect the decisional independence of the DPP, and should any person be prosecuted as a result of these investigations, the government shall respect the outcome and decision of the courts. Kindiki ugĩte mũgarũ na ũrĩa thirikari ya hau kabere yahithũkagĩra atongoria, thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩtabanagia uthuthuria hatarĩ kwagagia atongoria, agĩtĩtĩrithia maabitha arĩa megũthiĩ mũgarũ na ũũ nĩ megwĩkora haceke. It is the policy of this administration to treat all suspects of crime with dignity and handle them with respect to their fundamental rights and freedoms as guaranteed by the Constitution of our country. Unless one has committed a cognizable offense of serious gravity, excessive dramatization and politicization of the criminal justice system, any officer engaged in those kind of theatrics will be dealt with and will attract disciplinary measures. Gukiri uguo, Kindiki nĩ ahinyĩrĩirie honge cia ugitiri iheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, akihe mukana njama cia gũtuthũra icanjama rĩrĩa ekũĩrwo maikio ngono. Any person, regardless of their rank in society, who even attempts to threaten to forcibly access security facilities or intimidate officers on duty will be dealt with firmly, ruthlessly, and decisively. Ihinda-ini rĩu, mũnene wa ukinyiriirie thirikari-ini ya Kenya Kwanza Dennis Itumbi kũgerera wakiri wake nĩ endekithĩtie wabici ya thitango cia muingi ĩhingũrĩre thitango Matiang'i, akĩmũkuruhania na ngukumio ya ciringi bilioni 1.5 mũgũnda-inĩ wa Rwaraka. Mwaka wa 2020, Itumbi no atengemanĩtie rĩendekithia rĩrĩ, no igoti rĩa kũhũrana na ungumania rĩgĩteanĩria ihoya rĩake thutha wake kũremwo nĩ gũtarĩria ũrĩa wĩra ũrĩa ari naguo wa mukinyiriirie. Ndeto ĩkonainie na birigiceni ya kũhĩtana na itu iria ikoretwo ikiagagia muingi mwena wa rugongo. Kindiki ugĩte mũthenya wa rũciũ nĩ makaheana mwerekera wa mĩtaratara makĩria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ birigiceni-inĩ ĩno. We will liberate the north from the hands of criminals. So tomorrow we will be speaking from the combat zone, and we will say, what next? Birigiceni ĩno ĩratabanio kaunti-inĩ ya Turkana, Samburu, Laikipia, West Pokot, Elgeyo Marakwet na Baringo ũmũthĩ arĩ thikũ ya 20 kuma rĩrĩa birigiceni ĩno yambĩrĩirio. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Owachege.